Wira uria uthukiirwo aruti wira a moko kaunti-ini ya Kiambu ni urugamite tondu aruti wira aya mekinyitie haha kumenya kiria gitumite marugamio wira ona thengia ya gukorwo thirikari ya Kiambu ina thire wa micara yao wa mieri mugwanja. Aruti wira aya magana matandatu aria mandikitwo na kandarathi ya kimwaka ni mehetete kwa gucokia uniform ciao na indo ciao cia wira nginya marihwo micara yao ya mieri mugwanja iria matarihitwo. Ni mieri mugwanja tuona mucara na tugakiriria thirikari ya Kiambu ni tondu ni turamenya kwina crisis no kiria giatutura muno ni kuigua ona tukirireirie thirikari eno guo na niyo twarutire wira ati no gukwo muthenya umwe kwirwa ati mutigacoke wira. Kiria kimarakaritie muno ni tondu matiri marataurirwo mutaratara uria wagirirwo kuhuthirwo magifutwo wira makiria ihinda riri gite kia governor giikarirwo ni munini wake. Nĩ thoni munene muno ndoka guku kwionera ati andu aya makubutwo na SMS na andu aya mandikirwo na marua andu aya mieri 5 ti ari ciringi ona imwe andu aya tukoretwo tu maintainite nigetha matikagome nigetha matigathi na hau mbere na angikorwo ni turenda kumarugamia reke mundu arugamio na mahitia make. Gitumi kia micara ya aruti wira aya gucerithirio ni kiagago kiria kirakoretwo kuo kaunti-ini kigie uhuthiri wa mbeca ningi ngucanio iria irathie na mbere cia ugai wa kigina igituma thirikari cia kaunti kwaga mbeca. Hari maundu mangi maria mari na kiriga ni ati bodi iria yagirirwo ni kwandika aruti wira guku kaunti ino tinginyaniru kuona atatu ao ni marikitie ihinda riao ria gutungata na munini wa governor ndari na uhoti wa guthugunda ona kana kwamura kamiti ingi kiwatho. Tutapanga vile serikali itakuwa ikiendeshwa. Hakuna serikali nyingine unapitisha kado, watu wengine wanakupitia nyuma ili wakuje wachukue kitu kingine, hakuna. Kwa ihinda riri aruti wira aya mehitite kuhotomia wira kaunti-ini magithingiriria kurihwo micara yao ihinda-ini riria munyinyi wa governor nake abangite giikaro na MCA othe guku nao MCA aria mari rutha makienda gwitwo gucokereria cikaro ciao niguo mariririe ndugamano na githagathago kiria kiri guku kaunti-ini ino. Acting governor ndagi nominate ndagi appoint na ndagi fire koguo akorda kama maundu mau mothe ukaigwa ati ni arehe andu ayo no uyu leke twambe tuithondekere nyumba tuiguithanie uria wira ukurutwo na marihi meguthi na mbere tondu ni makaunti kwina thina wa bia. Kiriga kia watho uria utaurite wira uria munini wa governor agirirwo ni kuruta hindi iria aikarira giti kia governor nikio gitumite aruti wira aya magana matandatu kwaga kuiganira marugamio wira makiuga ona bodi iria iri na uigiriki wa gufutana kana kwandikana mawira kaunti-ini no ya Kiambu kwa ihinda riri tinginyaniru. Handu-ini ha Inooro TV kuuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Ciao Gikunga wa Kariuki.